Nĩ mĩraa ĩrĩa ĩnyaganire barabara-inĩ nene ya kuma Makuyu gũthiĩ Kenol thutha wa andũ arĩa mauma na matũkũya gũtharĩkĩra ngari mũthemba wa probox ĩrĩa ĩgũkuĩte mĩraa ĩno. Kũratuĩka andũ acio magũthiĩte mathiko ma mũndũ wĩrĩga kũragĩrwo haha nĩ ngari ya mĩraa yarĩ ihenya-inĩ, na koguo rĩrĩa monire ĩno mamĩtharĩkĩra ĩta njĩra ya kwĩrĩhĩria, kuona onayo yuma ihenya-inĩ, ũndũ ũrĩa arĩa me keheri-inĩ ka barabara ĩno marauga nĩguo ũkoragwo wĩ mũtugo wa ngari ici. Ingano ũrĩa gũkoretwo tarĩu he mũthuri mũrata witũ ũragũthĩirwo haha nĩ ngari ya mĩraa ĩteng'erete na thibidi nene mũno, ĩrĩa nĩ arakuire na ĩgũthikagwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu nĩ ndĩrona kwĩ maũndũ ma happen marĩa ti mega, no kũringana na thirikari haha ningĩenda kuga thirikari nĩyo ĩbĩrĩte. Ngari icio nĩ citeng'eraga mũno, ũndũ ũtangĩtũma nginya mwana nduka, ona we mwenyewe nĩ wĩtigagĩra gũkĩra ũgĩciria ngari ya mĩraa nĩ njũku. Andũ a mĩraa ona matimenyaga kana kwĩ bump kana gũtirĩ, kana hena zebra crossing, kana hena ciana cirakĩra, mokaga mahĩtũkĩte, ona ũgĩtugũkĩra bara wambaga kũmathengera ũgaikara hanene nĩguo mambe mahĩtũke. Teng'eraga na thibidi ĩtarĩ njega, nginya ciũkaga mwena haha ũguo mwena biũ, cigaruta mũndũ mwena ũcio. Na ona gũtuĩka mwĩrĩhĩria nĩwe mũru na ningĩ nĩ mahĩtia kuoya watho moko-inĩ, arĩa marigainie na barabara ĩno na kũrĩa guothe ngari cia mĩraa ihĩtũkagĩra maroria thirikari, na makĩria rũhonge rwa ũkui na rwa NTSA gũtiga kunagĩra maitho ngari ici. Ko mĩraa nĩyo ĩrabatara gũtwarwo na speed, nĩ magũre ngari iria cikuaga indo iria perishable. Ngari icio ciateng'era citioyagĩrwo makinya, ti rĩmwe, ti merĩ, ona ti matatũ, cituĩkaga a cause accident, ikoraga mũndũ, ikonjia mũndũ, na hatirĩ ũndũ wĩkagwo. Ihenya ikĩrũku kuma rĩrĩa barabara ĩno ya Kenol nginyagia Sagana yaramirio nĩ ũhoro ũrĩa ahũthĩri ayo o hamwe na aikari marauga ũngĩaga kũrorwo nĩ ũgũcũngĩrĩria hathara makĩria, ona thengia wa ũguni mũnene ũrĩa wokanirie nayo. Ngĩribotera Kenol TV kuma mĩtĩ-inĩ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.